Nĩndakwaithe mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana Mũthoni ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thimũ itũ ya mwaka ũyũ. Thimũ itũ mwaka ũyũ nĩ arahũka ũcangarare tondũ ũtheri waku nĩ ũkinyĩte na riri wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku. Thimũ ĩno mĩno kũrĩ Isaia 60 kamũra-inĩ ka mbere, na nĩtuonire atĩ ũtheri wa Ngai nĩ ũkinyĩte rĩ, nĩ kuga atĩ hena idea iria Ngai akũhete cia maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ. Kwĩna njĩra ĩrĩa Ngai abangĩte ũgere, na kwĩna maũndũ Ngai arakũguũrĩria angĩenda wĩke. Ndĩramenya ũrarĩ na maũndũ magana ma gwĩka, no hena maũndũ marĩa Ngai arakũhe clarity atĩ maya nĩmo ingĩenda ũkorwo ũgĩthingata mwaka ũyũ wĩ wothe. Ũcio nĩguo ũtheri wa Ngai, na riri wa Ngai nĩ ability ya Ngai gũkũhotithia gwĩka marĩa ũtangĩhota kwĩkĩra. We nĩ ũkinye mũico waku, we no ũremererwo hihi nĩ ũndũ wa mbeca kana hihi nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ wa ũndũ ũcio, no Ngai nĩ arehaga divine connections, Ngai akarehe favor na ũkahota gwĩka maũndũ ũronaga me kũraihu mũno nawe. Na nĩtũronete atĩ rĩrĩa waigua mũgambo wa Ngai na nĩ ũramenya ũrĩa Ngai arenda wĩke, nĩ wega gwathĩka. Gwathĩka nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kuona maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire. Ibrahimu uma gũkũ thĩ kũrĩa ngakuonia, Ibrahimu agĩathĩka. Na nĩtũronete ona maita maingĩ Ngai no akwĩra wathĩke ona korwo nĩ ũrona hena ũgwati. Ibrahimu oya mwana ũcio wendete thiĩ mũrute igongona, ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩ ũronekana ta wĩna ũrimũ, no Ibrahimu agĩathĩka. Ũguo nawe hena maũndũ mamwe Ngai arakwĩra wĩke moyo na nĩ arigwo Mwathani karĩki njĩke kĩũndũ gĩkĩ, athĩka ona korwo nĩ ũrona ta harĩ na ũgwati. Na hihi no age gũkinya handũ hena ũndũ ũrathĩkĩra, no wĩkore maũndũ-inĩ ũrarigwo. Niĩ ndĩreciragia ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gũikara thĩ enjoy, cool myself. No rĩu nĩ wekora wĩ maũndũ-inĩ ũrarigwo, maya namo maraumire naku gĩthigithanio ta understand nĩ kĩanako. Hau noho tũronire atĩ rĩrĩa wekora thĩinĩ wa maũndũ ũrarigwo maya maumĩte naku na maya maroka nĩ ũndũ wa kĩrĩ, ĩyo nĩyo time yaku njega ya kwĩrirish kana kwĩheana kũrĩ Ngai. Ĩra Mwathani ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. No rĩu wiki ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩmwe hakana nĩ kũrĩ hĩndĩ harĩkoragwo harĩ na ũũgĩ wa gweterera. Ti therũ nĩ wamenya ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke, na nĩ ũramenya maũndũ marĩa Ngai arenda ũthingate na ũrũmĩrĩre mwaka ũyũ, no bado nĩ harĩ bata wa gweterera. Na nĩ tũrĩ na example nyingĩ mũno thĩinĩ wa Maandĩko, andũ mamenyaga ũrĩa Ngai arenda meke, no makĩona nĩ harĩ na ũũgĩ wa gweterera. Kĩo tũrauga nĩ harĩ bata rĩmwe gweterera. Tũtikĩrora rũgano rwa Daudi. Daudi kamwana kanini rĩ gaitĩrĩrio maguta nĩ Saũlũ gatuĩka ũthamaki wa Isiraeli. Ona ndarĩ mũhũrani, brother ciake nĩo marĩ kwa mbara, ndarĩ mũhũrani. Naitĩrĩrio maguta ti atuĩke wa kĩrĩa andũ aita, ti atuĩke soldier, aitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki. No nĩ gatagatĩ ga gũitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki na gũtuĩka mũthamaki, mĩaka ũmwe na ũmwe 13 ikĩhĩtũka, na Daudi nĩ angĩakinyire handũ eũrie, ĩnĩ ndaiguire Ngai wega. Nĩ kũrĩ situations my brother na my sister Ngai arĩkwĩraga wĩke ũndũ, na ũrĩa Ngai ekaga ambagĩrĩria gũkũharĩrĩria akĩharagĩrĩria ũndũ ũcio. Ngai no agwĩte to a certain position, no tondũ nĩ aramenya ndũrĩ na ũũgĩ na hihi ndũrĩ na character ya gũ-sustain position ĩyo rĩ, akambĩrĩria gũgũthondeka, akambĩrĩria gũgũtura o kahora akũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa position ĩyo. Onokorwo nĩ akwĩrire he maũndũ manene magekĩka, Ngai akambĩrĩria gũkũharĩrĩria nĩ ũndũ wa position ĩyo. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe my brother na my sister ũgũkora wetereire. Na hihi korwo Daudi etagĩra kwao mũciĩ ndangĩarĩ na thĩna, no ekorire mathĩna-inĩ akĩnyarirwo nĩ Saũlũ akĩhanyũkio ta mũitũ, no bado agĩthiĩ na mbere gweterera. Na nĩkĩo aririe ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 27 mũrongo 14 akiuga atĩrĩrĩ, eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro, eterera o Mwathani. He maũndũ ũkona ta maracererwo, ndamenya haha nĩho aingĩ aitũ tũhotekagĩra, no my brother na my sister, eterera Ngai. Onokorwo nĩ ũramenya ĩno nĩ wiru ya Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, nĩ wiru ya Ngai ũhike kana ũhikio nĩ njama ĩyo, eterera Ngai. Nĩ wiru ya Ngai ũhikie kairĩtu kau, rĩmwe Ngai nĩ arakwĩra eterera. Nĩ wiru ya Ngai wambĩrĩrie kĩwĩra kĩu, rĩmwe Ngai nĩ akwĩraga eterera.
ni ha Ngai arakwira weterere tithero ni uramenya ine no yuri ya Ngai igi muturira waku no ni urona maundu magithii na matarahanika ureciragia Ngai arakwira jeterera tondu Ngai ni okaga thina wa kihukanio thina wa githigithanio Ngai ni okaga thina wa maundu maria tutanda-understand na agatuteithia kuma-understand ni tukwambarario ni Ngai utheri wa Ngai ni ugutwarira no hangikinya handu no tweterere nigetha undu ucio hanike ndugakue ngoro eterera reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na waturirikania ati ni kuri kundu ugutwira tweterere Daudi onokorwo ari muitiririe maguta tuike muthamaki ndatwikire muthamaki rimwe kwa rimwe no ni etereire na ni kuri maundu manene wereire my brother na my sister endera mahoera muthenya wa umuthi umahe grace ya gweterera ukimahariria ni undu ucio munene umahaririirie kana umereire thengio ni undu wa gutwariria ona ni thengio ni undu wa gutumiriria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen nino njugire ni thengio na ngucokerie ngatho ni undu wa kunyumiriria kunyitanira hamwe nani ona support yaku kwirorera mundu akiaria ndakoro undu ucio ndukora we muhuthu no we ni wikite uguo Ngai akorathime na gwike wega na tafadhali share message ino hii na mundu agiro ni kumenya ati rimwe Ngai no wende tweterere rathimo ni Ngai na asante sana ni undu wa time yako thank you ni thank you muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri mwathani Jesu ni thank you ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa thengio ni kuhonokia amen angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thina wa nyumba yake Ngai akorathime thengio ni kunyitana hamwe nani asante